Namba nene ya andũ arĩa makoretwo njera kwa ihinda iraihu rĩu nĩ mathiĩte na mbere kũrekererio kuma njera thutha wa mogarũrũku matiganĩte mawatho marĩa maramahe mĩeke ya gũcokia macira mao riko na aingĩ kũrekererio. Ũmwe wa arĩa matũngĩtwo nĩ mũnyaka ũyũ nĩ Wilfred Mwangi Waithaka, ũrĩa rĩu nĩ mũikari wa Makũyũ kaunti-inĩ ya Murang'a. Ũyũ arakoretwo njera kwa ihinda rĩa mĩaka 18. Rũgano rwa njera ndĩnaruo ambapo njikarĩte 18 good years kuma condemn ngoka live, kuma live ngagĩcoka ngakiuma njera. Ũũ nĩ kuuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndohirwo rĩ thutha wa commit claim thĩinĩ wa City Finance Bank, ndatuĩrwo nĩ igoti rĩa kĩbĩra ngiri igĩrĩ, nĩ ndaingĩrire condemn, ngĩtuĩrwo gũitwo kũrĩa kuo ambaye condemn warĩkia mbirũ ciothe thia waiting room ambaye thirikari ya njera ndĩthakaetagĩrĩra tu oĩrwo ĩgũite. No mũthenya ũmwe nĩ ndokĩrire Kĩbakĩ agĩtũrekera tũgĩũka live, ti kwega na gũtirĩ mũndũ ona arĩa me njera this time no kũrĩra mararĩra. Oima njera arokire arambĩrĩria kũrutithia wĩra kothi ĩrĩa arathomire arĩ njera: gũthondeka na gũtuma iratũ. Githĩ ndũrakĩona iratũ nĩ mĩthemba ĩtiganĩte? Kĩo gĩake nĩ kĩa mwanya wĩra-inĩ ũyũ, nĩ arathondeka mbeca. Mbere ya aingĩrĩte njera nĩ arandarĩria arĩ oro mũhũri wa biacara, na aigĩirwo wĩra nĩ aciari ake, no rĩu wĩra ũkĩhara na akĩingĩrĩra wĩkinaĩ mũciĩ-inĩ wa Nairobi na matũũra matiganĩte. Niĩ aciari akwa manderete wega mũno. Ndathomire ngikinya standard 7. Mũthee wakwa na maitũ nĩ manjũrire tondũ nĩ warega cukuru rĩ ũkwenda atĩa. Ndaheirwo mbeca ciringi ngiri 50 nĩ mũthee wakwa 1979 ngĩthiĩ Gikomba. Ndathiĩ Gikomba ndambĩrĩirie kwendia nguo, na thutha wa kwendia nguo rĩ wĩra ũcio nĩ wathire ũguo, wĩra ũcio ũkĩhara. Na tondũ ndĩretigĩra gũka kwĩra aciari akwa wĩra nĩ wahara rĩ ngwĩka atĩa. Ndacemanirie na andũ a kũnyonia nĩ twĩke ũũ no ambaye ngĩingĩra kirĩmu-inĩ. Ndarĩkia kũingĩra kirĩmu-inĩ rĩ niĩ nĩ ndanyitagwo, no ngĩra aciari akwa nĩ kũigĩrĩrwo, makahũrana ngauma, brother ciakwa ikahũrana ngauma. Maũndũ mau nĩ ndekaga tondũ ndekaga ũguo buni, yani ngĩgeria kũhithĩrĩra thoni iria cia mũthee wakwa mbeca iria ahete ciarĩ nyingĩ. Nĩ ũmwe wa ekinaĩ arĩa managagia mũingĩ matũũra-inĩ matiganĩte. Nĩ arahithũria ũrĩa manyitanagĩra na maabitha borithi gũtabania ngero itiganĩte na njĩra ya gũkorwo na matharaita. Kĩrĩmu ĩrĩa ndekaga rĩ, nĩ ndahotaga kũruta ngari Nairobi ngatwara Tanzania. Ndaruta ngari gũtwara Tanzania rĩ, ngari ĩyo rĩ ndamĩtunyana rĩngĩ ũtukũ ngamĩtwara Tanzania kana nganeana Tanzania, hatirĩ na evidence ya kũprove atĩ niĩ nĩ ndekire atĩa. So ona ndaigĩrwo wakiri na kĩrĩ ũcio ũcio evidence ĩkaga ngare harĩ thigari iria ciatũheaga mĩcinga. Ona thigari icio ciatũhe mĩcinga rĩ, mĩcinga ĩyo nĩ ĩrĩa manyitaga andũ foreigners nayo kĩkĩ nĩyo yamaheaga kĩ. Okay, tuokaga tukagĩra yani tukaiga harĩa twaiga makagĩra, tondũ ndũngĩhota gũkua bagi na mĩcinga ta ĩyo, nĩ ũgũcemania nayo nĩ thirikari yũria. No nĩ megũka marũgamie ngari hau mwaingĩre mwema, nona takue. So amũra yaumaga gwĩ thirikari, na nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra ũmũthĩ ũyũ atĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo ũmũthĩ ũyũ nĩ andũ honest, ti ta thigari iria ciarĩ cia tene. Tondũ thigari cia tene itiarĩ na mũcara, nona thigari cia rĩu ciĩna mũcara, angĩ nĩ graduate, nĩ andũ athomu matingĩtĩkĩra gwĩka kirĩmu o yothe, nona na nĩkĩo kirĩmu yathire thĩ. Ona kũhanora ũguo, mũthenya wa ũru nĩ wakinyire na wa kũgarũrũkwo nginya nĩ borithi iria arauga nĩcio ciamateithagĩrĩria wĩra-inĩ wao mekũnyitwo nocio. Na haha noho ekũmenya
gũtirĩ ũrata wa gũtũũra na abithaa wa borithi ũgĩtabania wĩkinaĩ. Kirimu yako ya mwisho rĩ, wĩra ũcio warehetwo nĩ security. Ciana ũcio warehetwo nĩ security nake erĩtwo nĩ manager mũndũ wĩtagwo Stanley Wakava Kanyagia. Ona twacemanirie hiyo tũkĩbangana na agĩgĩtwĩra ithuĩ nĩ twahotire kũmanage the following day. Tũgĩkĩbangana ngari ya mbere na ya kerĩ. Ngari ya mbere rĩ yarĩ ya kũgĩra mũtumia wetagwo Anisa Mtaza wake mũciĩ. Nona arĩ financial controller, no arĩ assistant manager. Ũguo ndamenya agĩrwo no woka kũhingũra strong, ahingũra thaa igĩrĩ agĩkĩhingũra na ithuĩ agĩtũkorire hau agĩkĩrutĩrwo mũcinga agĩkĩhingũra agĩthiĩ akĩhingũra. Andũ othe mokaga maingĩrĩte makĩnyitagwo. No rĩrĩa marĩkie kũingĩra othe rĩ, Wakaba tondũ nĩ waheanĩte rĩ, nĩ okĩrire agĩthiĩ akĩhingũra strong basement. Tũgĩkua mbeca 7 million. Twakua 7 million twarĩ andũ 8, no ithuĩ tũrĩ kati ya andũ 8 rĩ, twathire na million 5 tondũ million igĩrĩ twaheire DCI wa Central. Ona etagwo Mũtũnga na wathire nacio. So ngenda gũkwĩra kuma hau rĩ nĩ twathire after 3 days harĩa twaigĩte mĩcinga, twaigĩte Kirinyaga Road, nduka yetagwo Kĩrĩmahiga Wholesalers, mĩcinga 8, mĩcinga 12 sorry na ithathi 63. Mĩcinga ĩyo harĩa twaigĩte rĩ twĩkĩroka hau nĩgetha twĩtire thirikari ĩrĩa gũka kũgĩra mĩcinga ĩyo mathi maige. Ngĩkinya hau factory-inĩ ĩrĩa ĩtagwo Koinange ya tene rĩ, he mwanake ũmwe warĩ mũrata wakwa twakoragwo nake anyitĩirwo Kiambu nĩ thigari ya Tigoni. Mbeca icio tuona arĩ athire kũnyua njohi akĩrutagĩra andũ mĩcinga mbaa akĩnyitwo. So tũgĩthiĩ hau rĩ twakorire kwĩ ambush no tirame kũingĩra hau nduka-inĩ rĩ, no kũnyitwo twanyitirwo. Twarĩkia kũnyitwo rĩu tũgĩtwarwo borithi different na mĩcinga ĩyo tũcokaga gũcemania Central na tũgĩthitangwo nĩ borithi ti CID cia twethitangire. Ona na nginyagia hau rĩu ngĩthiĩ njera twarĩ andũ twethitangĩtwo tũrĩ andũ 9, no ithuĩ andũ 4 nĩo twatigarire tondũ twatigarire andũ acio 4 nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna identification parade, kũrĩ wanyitĩtwo na mbeca, kũrĩ wanyitĩtwo na gold chain na watchman. Othe nĩ maumĩte, ona ũtuĩka ndingĩkwĩra kwao nĩ gũkũ, kwao nĩ gũkũ na contact ciao ndirĩ nacio. Aca, tondũ ndiendaga gũcimenya, tondũ ndĩkwĩra nĩ nderire Mwathani, ngĩmwĩra niĩ harĩ kĩndũ kĩmwe ingĩkũhoya, o kũnjenjeria rĩtwa tu peke yake, ahinge maitho one kĩrĩa ekuona nduma. Ũkorwo ena mũthigari mũratawe ũramũngaithiri nĩ nduma theri, tondũ watho ndũrĩ hĩndĩ ũkomaga, watho ũkoragwo wĩkuo ũtukũ na mũthenya. Na kati ya mũthigari ũmwe, thigari 5 mũtioya-inĩ, kati ya thigari ici 5 ũngĩũka ũnyitwo nĩ ũmwe wao rĩ, na ndakwĩra thigari cia rĩu nĩ honest, thigari cia rĩu tirĩ ciarĩ cia tene. Ndũngĩthiĩ ũmũ-confuse, ona ũrĩa ũthiĩ ũconfuse nĩ ũmwe erĩ, no acio angĩ ndũngĩhotana nao. Ũguo warĩkia kũnyitwo ma harĩa ũkũgerio igũrũ rĩa watho, na watho ũcio ũgakũrekia, my friend, ũgakora generation ĩngĩ. Tamenya no arahithũria nginya ũrĩa manyitanagĩra na arũgamĩrĩri a kũrĩa marabanga kũiya ta bengi ũguo. Hihi ona nĩ ũhũthũ ũici mũingĩ ũthiaga na mbere ũkoragwo ũbangĩtwo no andũ a thĩiniĩ mũno mawĩra-inĩ maya. Ta rĩu araiga maiyĩte milioni 7 na marĩ magane na maabithaa borithi na arũgamĩrĩri a kũrĩa maiyĩte. Manager aroka agakũhe wĩra,
akora thini wa strong room yake aigite 10 million nona wewe ugathie ukagera 10 million no hindi wagira 10 million ri akuigite 50 ugu nyu mwarikia kuthie mwahingurithie na kiri morari nake ni heretie 40 no thini wa charge ri ugithie gucharge ro charge na 50 million nona so we now murai undu uyu murariske we no urariske life no ni uratho kumi akoni DCI wana ore wa Central Police Station by then no urakwe security no urangirite kuuja utire thirikari ngiuma na nja yuke ingire hau ugo security ya nyothe na mamuhete ugo mumwe mwako mugerete rifaroli ri makauga mugerete njira ya Tomboya ako muthite na ngonguri makauga muthite Thika no na mareta ngari ya macitaga hindi by then Q cars nicio mareta tumana hayana direction muthite thirikari yothe korona Thika no nyumuthite kino you see thutha wa guthie njera akang'ethanira na kiho kia gukwira njera ni arahotire gucira ringi na arauma oima aranjira gutiri kindu ona ki ahonokirie arakorire na ati ekinae matihotaga kuhonokia kindu we ari umwe wao mbeca ri ugigirwo hana ikoni yari na muturire mwega wa peace niki kiega wayo mbeca milioni 1 na milioni 10 waga thai jera gutire thai uguo ri kujira ndari heo thiri ni ndiri heo ni undu wa gukorwo ati no nyende gucokerera maundu macio ati tondu njera ati ona ngio miaka 18 na wina milioni ni ugucoka ume wiki ati no ni ndari na 34 nona na udina 52 my friend mundu wa miaka 52 ri ni ura expect no hota gwetha guthie gwika maundu macio na ku mundu ina hakiri ona kono munini ndangihota na ni no njire mundu wothe ugikona ricire rya muthemba ucio eherere maundu macio kabisa tondu watho wa Kenya ni uragiria mundu kuri indo atathineire kana ona Biblia ni irarega utiri mundu wikaga claim icio cia wici uigaga ndakwira umaga haha ugikinya haria wikure muthia mugacemania wina ahiki magwetereire ona ni no gwacue ngwire atiriri utuirie mundu wothe wa katiriri mundu gikorwo akitega thuno gake hakuna arauga wikinae ndurihaga kindu na family ni yorire nona ndiroke guthondeka family ndi iria yo riu ingire na andu marathi ma university kiki kironda kiu no ndiraga tondu ni njemanagia na mundu warikere ko kanjira meet my son meet my daughter nona no ndirari so ono gikuwi na milioni 100 ri na ndu na family ni ciake kavokoro utari no ina family nona no Ngai ni mwega muno ni ajirite tondu ni ndiracho ni ndokagiria Ngai ngatho muno ni undu wa gukorwo ni ndirahotire kuma ndio mugima andu ari othe twakoragwo na ugutire no mwe moyo ona juro na twari na ushira tiate mari gikoine kiu utowoshi meni ndari gikoine kiu mwanake ugitware nake weta umai kukaveni ndari gikoine kiu anyithetwo tukwirwo itagwo jaza thigari cia hindi ni cienjaga kuhinga fairo na andu ndaumire ni gucokia sentence ndacokia application tweka application ndini wa Supreme ikiruta ciro ucio gi constitution igitucokia kiria kwetu acirire jaji cio athiarora fiu ura twikarite ri na ati mundu tworagite ri aituira no ti ati korwo guti kwina call section yo dia formirwo ni maraga na mutunga tungirio ku aciari ake ona mamutaithitie kwambiriria biacara Nairobi no aramorota akiuga ni atigagira gucoka na mucii biacara ya hara na uguo ndari na undu ungi orotiga kuingirira wikinae gutiri kindu kiega ta ukorwo contact ciana ciaku wega no ugikorwo uraheana kindu na conditions no utume mwana waku aume mucii
athi ageke maundu atangikire. Mũthee wakwa ahe ngiri 50 rĩ, nĩ anjĩrire gũtirĩ mwana wake arĩa he mbeca ta icio. Ona na akĩnyitithia moko ma ariũ maitũ arĩa me mbere, na ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria kũruta wĩra wega mũno. No nĩ ũndũ wa ngurubu ĩrĩa ndanyitana nao kũu Gikomba kũnyua njohi, ndanyuire cigĩthira, na wĩra ũcio warĩ mũnene mũno. Nĩ ndahotete gũkorwo ngĩandĩka andũ ana, no nĩ wathiri nĩ ũndũ wa njohi na ahiki. Na nĩkĩo ndakwĩra thĩ ya mũndũ, thũ ya mũndũ wa discover njohi angĩa discover poison. Mũndũ anyuaga agakua, tondũ mũndũ wa mĩaka ĩyo ndarĩ nayo gũtanyua njohi, warutaga wĩra nakĩo, ũtendire kũingĩra mĩago-inĩ. This time nĩo ene Nairobi. Arĩ na ndũmĩrĩri ya mwanya kũrĩ arĩa matarĩ maingĩra njera na arĩa aratigire njera, na aramĩtũma arĩ oro haha wĩra-inĩ wake akĩendia iratũ, wĩra ũrĩa ũronekana gũkũra na gĩkĩro kĩnene ma. Niĩ ona itambĩte gũcoka kwĩra acio me njera rĩ, kenja gĩkĩro kĩmwe kĩa andũ arĩa me nja, nĩ ũru mũno gwĩka ũru thĩinĩ wa itũũra rĩanyu, tondũ rĩrĩa ũkanyitwo nĩ kaũndũ ta gaka ndĩ nako rĩ, ndũkona gwa gũcoka. Tondũ niĩ rĩu ndoka gũkũ rĩ, kuma ndauma njera mĩaka ĩyo yothe rĩ, ndahotire gũkorwo ndĩ na mũtumia, okay, cibu wa gwitũ nĩ anyitire guoko, andũ a itũũra nĩ manyitire moko, so ndĩrarutĩra wĩra gatagatĩ ka community ya andũ arĩa manjũĩ ũru wakwa mbe, ũguo nĩ ndagarũrũkire. Rĩu no andũ arĩa me kũrĩa njera rĩ, no njĩre mũndũ ta Mwaũra na wa Mũgo na mwanake ũngĩ accused wake wĩtagwo Nyamũ. Mwaũra nĩ mwanake wĩ wĩra mũno wa iratũ, mũno. Wa Mũgo nake nĩ ũhoro wa iratũ mũno. Na nĩ maregirwo makĩrwo mathiĩ na mbere. No ndĩmere atĩrĩrĩ, Mwathani e mbere yao, na mathiĩ na maikare metereire ihinda rĩao, tondũ mũthenya nĩ ũgakĩa o ta ũguo wakwa wakĩire moke. Ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ, na njĩtagwo Simon Kibe.